Ituma inoro hwaine wagi wa mawira goko florine ni ndo rathumbira andu ethi na njira nene muno na mutaratara wa KCB Foundation ni wonete kihonia kana ni urateithiriria mbeu njithi kuona mieke ya mawira na gutigirira ni mathoma na ndina director wa mutaratara uyu wa KCB Foundation oikaine ta Jane Mwangi goko studio. Karibu sana. Thank you so much. Mwega muno nikwega bio. Mutabo tatwariria na njira guhoro wa mutabo uyu wa KCB Foundation wa mutaratara uyu. Mutabo wa KCB re Foundation re ora focus muno na imwana kwiyandika. Turawita tujiajiri. Tujiajiri ni twiyandike. Na ni turorete tukona thina uria twina guo munene muno bururi-ini ni thina wa kwaga mawira. Na twasharia mawira tutiramona. But the fact of the matter is, even tuko tuisharia andu mangiruta wira no nduramona koguo hena wira hena thina wa kwaga mawira na hena thina wa kwaga mundu ungiruta wira na nikio twambiririe program ino ya tujiajiri yambiririe mwaka uyu mweri wetatu. Tujiajiri ni kihaswa kana murateithiriria andu na njira iriku? Tujiajiri basically program iyo ni guteithia imwana shone mone mawira no ria twikite program ino yore ina stages ithatu. Stage ya mbere ri tukamahe scholarship mashoke shukuru maika vocational training mukarihira andu guthoma tukamarihira mieri itandatu in 5 areas. Construction ni undu wa riri hindi yothe ungenda gwaka nyumba ri ndonaga mundu ungi gwakira nyumba ndungiona carpenter ndungiona plumber koguo turarora construction turarora mechanics na ndo mathondekaga ngari kana boda turarora beauty aria mena masalon na barbers na domestic ni turarora housekeepers andu ta caterers acio othe tumatwarite kundu ta utalii na agriculture andu aria rume me up country na IT koguo tukamahe stage John tukamahe scholarship tukamarehera shukuru magashoka shukuru so far at stage 1 twambiririe na ori ni 2175 koguo andu ethi ngiri me thukuru aya riu ri imwe ni reketie ni mareketie mieri ya tandatu. Yes twambiririe January na ni mieri tandatu koguo ni mareketie 114 schools 20 counties. Riu stage 2 mwarekia ri tugamuteithia kwambiriria mawira kuringana na kiria mwathomeire agikorwo twagutwire shukuru gwika mechanics tukabitwa guteithia kwambiriria garage. Riu ni okoro ndeta muthoni ndekire mekanika mukunengera mbeca cia kuhingura garage yako? Tutigukuhe mbeca ni tugukuhe mbeca ta loan no tugukuhe asset financing tondu kiria andu magaga ri ni machine iria makuhuthira na working capital. No besides that ri tukwandikire andu atatu, accountant na wakiri na marketer tumarehage na tuku-incubate tuguteithie tukunyite guoko mieri 12 muhe indo iria ciothe ndirabatara mwaka mugima nigetha no twakuhe ri rwa kwambiriria garage yo ri tondu twaguthomithirie ri to make sure no anyita meri na to make sure no ahota kwambiriria gwika atia kuriha kamwira tukite atia tumite koguo mieri 12 tugakunyita guoko. Aya rera tukinye ha kwambiriria gutonya mutaratara-ini uyu tondu riu turona ni KCB Foundation ri no kinya ukorwo na account bengi-ini ya KCB kana kwiyandikithia hathiaga atia? Of course no twende muno ungikorwo na account na ithuĩ the better no ninge kwiyandikithia ri ni tuku announce intake ge January ria tukera andu ni put in the papers magatheti-ini na tumeme nigetha andu othe meyandikithia aria marenda arafu riu ri tugathie through the whole process ya kuoya aria mara qualify no go qualify mutaratara uyu twina guo ri tutiracaria andu mathomete muno na turauga ati no akinyira standard 8 ukiremwo ni guthie na mbere na nwenda kwambiriria garage nwenda gucoka vocational weyandikithie for as long as wina kibande na wina certificate of good conduct na no hote gu communicate either na Gikuyu kana Githweri kana Githungu nigetha ria twambiriria biashara ri no kahota gwika atia gu communicate koguo no gibande ndirabatara na certificate ya good conduct. Yes tutirauga ati twina age tutirauga ati no mwaka korwo miaka eno no mwaka korwo nyitete 4th division kana form 4 kana university so just make sure that you qualify in that sense. Aya je mwana mubango ri kumwarikania na mutaratara uyu wa guthomithia hi andu a mechanic kana hi aria matarikitie githomo gia form 4 kana hi aria matarikitie ta diploma no ni muri na mubango ngitiga wa guthomithia aya hihi rege mundu ni wina certificate yako form 4 ni hitukite wega ni enda guthie university na nduri na kamweke
Tondu ni tugukorwo twina applications nyingi muno ri no must first oigere ke into the program, because you can imagine rĩrĩa twathiĩ out kwa advertise tugukorwo na andũ aingĩ muno, na out of all those tukenda 2,000 to nicio tukuhota guthomithia ri right there ũrĩa turauga nĩ atĩ onako no form for other no moke, but no must okorwo ri part of the program nigetha uhote ku benefit hari the loans iria tugukorwo nacio na the support iria tugukuhe ya Jenny 12. Jenny na mutaratara uyu wa KCB Foundation kana tujiajirire murauga ati kaida ka miaka 5 mugakorwo muheanite mawira milioni 2 murabanga ati gukinyaniria mawira macio mothe? I mean, when you think about it, mawira macio mothe ni aturauga tukauga atiriri tungiguteithia kwambiriria garage yore na tukuhe indo icio ciothe na tukunyite guoko ri no kuhota kwandika imwana ingi 5 koguo na tungiuga ati every year turikaga 100,000 ri na each one of them moe 5 ri acio ni andu ki 500,000 500,000 in a span of 5 years. Nike tukauga atiriri ithuĩ nĩ twambĩrĩria as KCB tungiona partners arĩa magũka manyitane na ithuĩ ri nĩ tukuhota gwĩka atĩa kunenehia na mbeo, and then tugacoka tukauga atiriri KCB as a bank ri twina branches cigana 250 all over the country. All branch igiuga ati nĩ gũteithia, you know, through this foundation all branch ni kuoya andũ ta, you know, nĩ tukorwo na namba it is very, very easy when you think about it. Koguo turahũthĩra branch network, and then tukuhũthĩra IT because technology yukaga gwĩka atĩa ku accelerate. Aya ndero matha maitu ni mathite muno tukirikiriria ri andu ma apply ri mutumagira mutaratara uri kukuoya aria muku moya no guthira muthura kamurora gakimukioya andu tondu ni andu ingi ma apply kana ti othe hime kuingira mutaratara-ini tukuhũthĩra branch network first and foremost twayaga through the branches tondu branch icio no cio finally igateithia business biashara ici ciothe ikure. Koguo ri really tutikauga ati tukurora ni andu igana tukorwo tukirora kana we mu biashara kana ino biashara thini wa no biashara because what it is we are saying andu ni mawira bakoragwo hindi ciothe magicaria no makarigwo atiri no wambiririe wira waku no wiyandike na wandike angi but that is only done by the entrepreneurs. Koguo tuona wina spirit ya entrepreneurship tondu mutirenda gutembesha ona inyui tutienda gutembesha twenda gukuria nigetha nithu tukure. Aya ni wega muno Jane Mwangi ndu wa kwa gutwarithia na ni reciria riega muno kuona ni murahe andu ethĩ mieke ya mawira na mwambiriria mutaratara ucio January igikinya ni njui ni tukanyitanira hamwe niguo tukimenyithio na iroreria Inooro TV niguo ona ithuĩ ona magiteithike na njira imwe kana iria ingi. Asante sana. Ni wega muno Muthoni ucio auma director wa mutaratara wa KCB Foundation agitwarire horo wa mieke ya kuhe mbeũ njĩthĩ mawira iria makoretwo nayo kwa ihinda kwamba kuruka hanini no Ken wa Kuraya ni aracoka haha na mohoro mangi maingi.